Fred Okengo Matiang'i ambĩrĩirie ta minista wa ũkinyanĩria na thutha ũcio akĩoerera ministry-inĩ ya gĩthomo na kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Joseph Nkaiseri akĩoerera ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ rungu rwa thirikari ya Jubilee. Na thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia ũtongoria, Matiang'i ndakoretwo bũrũri-inĩ kwa ihinda, gũkĩrĩkana akoretwo akĩrutĩra wĩra rũhonge rwa World Bank mwena wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika, no thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuonekana kũranwo na mũingĩ, rĩtwa rĩa Matiang'i rĩkoretwo rĩkĩgwetwo nĩ amwe gũkorwo arĩ mwagĩrĩru gũkang'ethanĩra na Ruto ndebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mwena wa Mount Kenya we comfortable nake, mwena wa Gusila we comfortable nake, na mwena general mwena wa Nyanza ni raithi muno kwendia Matiang'i mwena ũcio, na ningĩ kũrĩ andũ ayethi tondu andũ acio nĩ aingĩ muno na nĩmarenda gũikia kura na nĩmakona influence, ũguo nĩ candidate ũngĩkũmwendia nĩ wĩra wĩna raithi muno tondũ nĩendetie we mwene. Gũcokereria bũrũri-inĩ kwa Matiang'i kwahota hihi kũgarũra mwerekera wa ũteti bũrũri-inĩ angĩkorwo nĩ ekwamũkĩra ũnyiti mbaru kuma mwena wa mũng'ethanĩro na mbeũ njĩthĩ rĩa Gen Z, ũndũ ũrĩa hihi ũgũtindĩkĩrĩria President Ruto gwĩcũrania kerĩ ũrĩa ekwarĩra gĩũthĩ gĩake gĩa kĩũteti. Mathabu ma o presidency ma 2027 macenjetie na njĩra nene muno tondũ ti politician urero agatuĩka candidate, ni technocrat kana mũruti wa wĩra, mũndũ wĩkaine ũrĩa arutaga wĩra, na ningĩ kwĩna ngurubu ingĩ nene muno yũkĩte ya andũ ayethi na professionals. Thirikari by the professionals nĩ megũikia kura, acio othe marora mũndũ mangi trust no Matiang'i, no gũgĩũkire mũndũ ũngĩ, no at the moment kana kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa marona nĩ Matiang'i. Mwena wa mũng'ethanĩro arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua makoretwo makĩonania mbica ya gũkorwo makĩaria rumwe na Matiang'i ona thengia yake gũkorwo atarĩ bũrũri-inĩ. Kĩama kĩa Jubilee nakĩo gĩkĩanĩrĩra kũmũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Na gũtirĩ handũ Kioni augĩte Matiang'i ni presidential candidate wa Wiper, werũga wa Jubilee. Na ningĩ ndamũthikĩrĩria akĩaria wiki ĩno he andũ araugire ndarĩ na thĩna na kũruta na andũ arĩa nginya Rigiji harĩ ũrĩa makaiguithanĩria ũrĩa makaruta we. I'm very happy to see all of you and I'm very happy to be home. Asante sana, tuombe Mungu atusaidie tukipata kupumzika kidogo, alafu tutapata nafasi ya kuongea sisi wote pamoja. Si namna hiyo? Asante sana na Mungu awabariki. No na gũkĩrĩ ũguo, athathauria maũndũ ma kĩũteti maugĩte Matiang'i ahota hihi gũbatara gũcenjia mwĩkĩre wake wa maũndũ angĩkorwo nĩ gũgũkinya nĩ akang'ethanĩra na Ruto aige keheri-inĩ ngũbia yake ya ũtaaramu wa ũruti wĩra na aingĩre ũteti-inĩ igana kwa igana.